rugano rwa muiritu uikaine ta Lucy wa Maitha. Muiritu worire tariki 16 Januari mathiete icera ria kiwira mwena wa Embu, marutaga wira na organization ya NGO, so matwaraga mwana cukuru mwena wa Embu makiri na boss wake toria guikoragwo gugituika na toria ona mamuciari wake mundu wikaine ta Nancy Mugai agikorirwo agitariria media. Na thutha wa guthie mwena wa Embu, Lucy ndacokire gukorwo akionekana ringi, no kuringana na the so called boss wake augaga ati ni maumire Embu na agicoka kimurehe akimuiga Thika section 9 tondu Lucy agikaraga Kisii estate okugo mwena wa Thika. Na kuringana na boss wake ni ugaga ati riria aigire Lucy ni onire andu mamutungire na agithii na makiingira ngari ni no ndendire kumenya nia, no kiuria kiria gikoragwo ho ni ati ariria Lucy mari kurigo mwena wa Embu, thimu yake ni yahorire thaa 1 cia rucini kana thaa 1 cia hwaini, kuria nayo ya munene wake yacokire kuhora thaa 3 cia rucini. Kiuria kiria kiari ho ni atiriri, bosi uyu akiuga ati ni okire na Lucy na akimuiga hari uguo Thika section 9 na agitungwo ni andu mari ho na akiingira ngari-ini ri, oragio hihi Lucy ri ma communicateaga atia naya mokire kumuoya hau. A week later, thutha wa Lucy gukorwo ndonekanaga, murata wa Lucy akihurira thema makimwira Lucy ndarakorwo agikionekana, na magithie makiripoti kuri gwo Thika police station kuria cira ugikoretwo githie na mbere. But a week later, mweri 22 o hau January, maabitha a DCI thutha wa kuoya uhoro uyu ni makorirwo makiona mwiri kuria gwo rũĩ-inĩ rwa Sagana kana Tana River, mwiri wa muiritu kana mwiri wa mutumia, na ni wacerohetwo kana ni watinangitio tondu ndwari na parts cia mwiri, ndwari na maguru na ndwari na moko. Kuma ha njohero nginya haha ni wari na nginya haha ngingo-ini ni hari, naguo mutwe ukarutwo nginya nyama ugatigara wi skull, nacio dread iria ciari ho cikaigwo hau gwo mwena, na mwiri ucio ri ugaikio bag-ini. Na thutha wa mwiri ucio gukorwo ukionwo ri ni gwathire process yo yothe DNA, the mother alienda na DNA riria yacokire gwikwo after a month, ukirikana ati mwiri ucio ni wa Lucy. Yes, DNA niguo yakorirwo ikiuga mwiri ucio ni wa Lucy. It is still a sad story ni tondu ona Lucy tutire turahota gukorwo tukimuthika ni tondu thutha wa DNA gukorwo ikiuma na kuga ati mwiri ucio wanangitwo guo ni wa Lucy. The boss tondu niwe makiri na Lucy rita ria muico hindi o magithiete mwena wa Embu, ni akorirwo akinyitwo na ni akoretwo agigithie na mbere na gukorwo agithomerwo thitango. Muthenya wa ira iyo Thursday ni acoketio igoti-ini na aragikorwo agitake plea of which ni agakorwo agigicokio mweri 10 next month kana April, nigetha hihi tukigue jaji uria agagikorwo agigitua no kwa ihinda riri athiete na mbere na kuhingurwo kuria go rumande kana athiete na mbere kuhingurwo kuria go mwena wa Kiambu police station. Ni undu wa maundu matiganite ni kurabatarania gukorwo kugigikwo DNA ni tondu hari bagi-ini yo haria mwiri wa Lucy wikitio ni gwakorirwo ni hari na indo citiganite ta cia mundurume, uguo ni hari na t-shirt ya mundurume na indo ingi ciakiri hau uguo. So head DNA test ibatie gwikwo ya the boss na ngari yake na indo icio ciakiri hau kionekana hihi ni akuruhanite nacio, na oho nigetha athie na mbere na gugikwo ithimi cia meciria nigetha kimenyeke kana hihi meciria is he upright kwa kinya ni meciria kana ndakiri sawa. Ni tondu mwiroreri onawe kono wiciria, you can imagine mundu akioya ikinya ria kuraga mundu, kumutinia ngingo, kumutinia mwiri ciega ciothe, ni tori uthinjaga nguku kana ng'ombe kana kindu kiria kingi githinjagwo. Uguo noguo Lucy ekitwo. Ni tondu ona kuringana na aria makorirwo makiona mwiri ucio kuma haha uguo njohere-ini nginya haha ngingo-ini, ni maugaga ona nda ni yathukangitio, ona marahatire, na kuringana na ndagitari uria wakoragwo agika ngina postmortem ni akorirwo akiuga ni ta mwiri wa Lucy wathukangitio muno na ni anyititwo hihi kia hinya kuringana na uria ngina
nda yake yahanaga kana ndagitari ni makimenyaga maundu macio muno makiria no aiga hihi ni akoretwo anyititwo kia hinya kana akonuhwo kimwiri mbere ya ekitwo ngero iyo ya gukorwo agikiuragwo, which it is a very very sad case, and turahoya kihoto kia Lucy na mamu wao Nancy Mugai gitweke gia gukorwo gikionekana ni tondu cira wa Ngai kana cira wa mundu uciragwo na kihoto, cira wa muthini uciragwo na kihoto. The mother, she is a single mother, ndari no hoti ririkana kuringana na video icio iria twikite kohi no ucoke thutha wone video iria njikite. I have uploaded like 3 videos or 4 videos iria njikite interview na the mother. Ni akoretwo agitariria na kuga ati muiritu uyu ikaine ta Lucy niwe ukoretwo ukimutikira care. Remember ndakoretwo akigwa wega kana mamu wao ndakoretwo akigwa wega, and so this girl, she was the last born, it's like she was everything. Niwe urakoragwo giteithia mamu wao na maundu mothe, kiria riria kuria rithie dawa ni akorirwo agitwira ni athiaga thibitari, ni athiaga clinic mwena wa Mwea o mweri ni akoragwo agithie na kairitu kau gake niko karakoragwo gakimurugamira. So mutumia ucio ni atigitwo na ihinda iritu, ena ihinda iritu, na tondu nginyagia thaa ici angitwo ni DCI mwena wa Thika magithie, andu aitura no makoragwo makimuteithia ni tondu ndari na mundu ungimuteithia. She's a single mother, ndari na muthuri, na ona ciana icio igiri iria akoragwo nacio matiri no hoti wa korwo makimurugamirira uguo, so akoragwo agigiteithio ni andu a itura. Na nikio turahoya Ngai ati cira wa Lucy ni uguthie na mbere na gukorwo ukirumanirirwo naguo. Ngai ni aguthie na mbere na kuheana kihoto nginyagia riria mwiri wa Lucy ugathikwo. No thaa ici ni wega ngumenyithia ati DCI ni magikorirwo makiuga ati kana makirugamia macakaya na mihango ya mathiko ni tondu nguririkanie mwiri wa Lucy kana matigari ma mwiri wa Lucy maigitwo kuri uguo kundu kuikaine ta moshari ya mwena wa Embu kuria mwiri wonekeire, tondu the last time ari ku Embu na mwiri wakorirwo kionekana kuri uguo Tana River kana rui rwa Thagana, na nikuo wathire gukorwo ugikiigwo. So maabitha a DCI riria ma consultirwo kana hihi family no githi na mbere na mibango ya macakaya na mathiko, ni magikorirwo makiuga ati matibatie gukorwo magibanga mibango o yothe ya mathiko ni tondu undu wa mbere mwiri wa Lucy kana mwiri wa Lucy nduonekete wothe, no party nini muno, no skull ya mutwe. By the way nguririkanie mutwe wake nduri na nyama ona hanini, ni ta nginya aitiririo acid ni tondu ni skull peke yake imebaki, na dread iria ari nacio ni cia regangitwo. So ona ndungimenya even when the mother saw the skull ona mwiri ucio ndangihotire ku identify kana ni mwiri wa mwana wake, which was so painful riria acokire gukorwo akiamukira ndeto ati mwiri ucio onire kamwiri kanini muno ona ndungimenya kana ni mundu kana niki ni wa mwana wake. So maabitha DCI marakorwo makiuga mibango ya mathiko ni ya betiganio nakio, kindu kiria andu mabatie gwika no guthia kumiriria mutumia ucio na otha already ni amenyete ati mwiri ucio ni wa Lucy, ni tondu magibanga muthenya wa mathiko na maheo kamwiri kare na mathikiri gucoke thutha-ini kuonekana hena kuguru kuonekana kana maguru ni monekana moko ni monekana ri magahavu gwita andu ringi mabange mibango ya guthika the other parts cia mwiri wa Lucy. So gugitwika mathiko ni makwamba kurugama kwa ihinda na nigetha cirothie na mbere na kurumanirwo nakuo, na ona matigari macio mangi ma mwiri mathie na mbere na gukorwo magigethwo country wide, ni tondu o hau uguo riria makorirwo magietha the surrounding ya rui rwa Thagana kuria magikorirwo magietha matiakorirwo magikiona, na mathiko magathie na mbere o riria matigari ma mwiri makonekana kana gutwike fiu ni methwo bururi-ini mugima kana kundu gwothe kuria kungikwirwo na matigari macio mangi ni maga gukorwo makionekana. So that is when mathiko makabiriria gubangwo na mekike. No in the meantime tuthiete na mbere na gweterera either party ingi cia mwiri cikionekane iria ni maguru meri na moko meri cionekana, mathiko makorwo magibangwo. Ciaga kuonekana still na DCI mone nao hatire njira ingi mangika nigetha gukorwo makiona mwiri, riu mathiko magikorwo magigibangwo na nigetha mwiri uria ukiriho kana uria tukiri naguo ugikorwo igithikwo, which is a very very sad story. Na
of late ni gukoretwo na njuragano cia muthemba ucio muno makiria ugakora mwiri na muno airetu ni maroragwo na njira nene muno. I don't know what is happening. I think you can comment down below ojire niki hihi gikoretwo gigicungiriria njuragano cia magigi, njuragano yani andu ni magire o mundu fio okora mundu ni aroragirwo na njira ya guthecangwo na tuhiu, ni arang'eirwo njira teyo, mundu ni ararutirwo mutwe, ararutwo maguru, ararutwo kiria kingi na agateo ruini ati nigetha ona gutikana kimenyekane kana mundu cio akuire na njira iriku kana ona akiriganie. Ni tondu riria mundu oragire mundu amutemanga amuceruhura tari nyamari acoka amuikia bagine na amute ruini ri uguo ni ta kuonania ati ndarenda mundu uyu agikorwo agikimenyekana kuria agithire, arenda ariganire fio ndakanathikwo na orire fio. Icio ni ciiko cia unyama na andu aitu ni ahoi Ngai ngwiciria ri ni ihinda riria riega tubatie ni kwarahuka aria mahoyaga Ngai na manaroho mwarahuke muhoere bururi witu na nigetha ciiko ici ciothe cia unyamu ikorwo igigithira. Ni tondu ni ukoretwo na cases nyingi atumia ni moragirwo na njira ici, okora mutumia nake ni oragire muthuri wake, boyfriend and girlfriend the same case. So ni ciiko cia magigi muno iria ikoretwo igikika guku bururi-ini witu wa Kenya na tukahoya Ngai na manaroho ati ciiko ici ni ciguthii na mbere hihi taringi gukorwo ikinyihanyiha kana ona aria magikoretwo makigika ciiko icio ri moerwo makinya maruru ma kiwatho. Ni tondu gutingituika mundu ariuragaga mundu uria ungi na njira atangienda gugakua nayo. Na reke ngwire mwiroreri gutire gikuo kiruo ta gia kuragirwo mundu wanyu. Andu ni makuaga, by the way ndirenda kuga ati gutire gikuo gitari ruo, but ndungi compare gikuo kia mundu urari murwaru Ngai aramuhurukia na thayo na gikuo kia mundu uroragirwo na njira ya gutemangwo, na njira ya kunyitwo akarepwo na thutha-ini agatemangwo agaceruhuru. Ndukinyite mundu no ukukimuragira ki kana ugikimuria ki kana ugumutinangia niki. Andu aria makoretwo magika maundu macio ti undu mwega ona hanini, na undu njui ni ati wathi urihagirwo thi, na aria makoretwo magika ciiko icio mamenye ati wathi ukoragwo ukirihirwo o guku thi na gutire wathi ugakorwo ugithie matu-ini.